Rĩthwa irĩmo ũguo rĩtagwo mĩkũnjo ya ngoro. Kũu nĩkuo ũkĩhithaga kana Satan ahithaga all those nasty things. Yes. Kũnjũrĩrwo. Kũnjũrĩra nĩgetha atigage kuona kĩndũ gĩtagwo kũndũ thito ya kũhitha maũndũ marĩa mangĩkorwo ti mega. Kaba gũikara ta kwenda kwa Ngai. Ikara tu mũndũ mũhoreru ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ndakwĩrire kaba wĩtĩkia kwĩ Ngai wathiĩ ũkore ndarĩ kuo. Handũ ha gũikara ta atarĩ kuo wathiĩ ũmũkore no akona ihinda rĩa kwĩnyita mũtwe. Akona ihinda rĩkorwo very difficult. You would rather believe that is there. Yes. And ũgaikaraga ta kwenda gwake nokorwo forces ndakwĩrire nĩ igĩrĩ. There is that the good force and the evil force. Yes. Evil force na githĩ ndũkĩũĩ mũtongoria wao akoragwo arĩ ũ. And he's not relenting. Yes. He's going to make sure that kĩama gĩake kĩna andũ aingĩ piũ o ũrĩa kũngĩhoteka. Na ndakuĩte. Na arĩ kũrutaga o mũthenya. Arĩ kũrutaga o mũthenya. Yes. Tondũ naguo mwena ũyũ ũngĩ ndamatiganĩirie ũguo rĩu kĩrĩa gĩatigaire mwena ũcio nĩ mũkamano. Ucio ĩrora mũnene no Njoku. No wa Njoku rĩu ũrabatara gũtwarĩre nawe kũririkanagia ũhoro wa kĩguo nĩ gũgĩikara. Arenda gũtwara Njoku. Ũkatwara ndo tu akĩaria kiugo kĩmwe. Nĩ aricoka ningĩ agũtwarithĩrĩria hau ũguo. Akwĩre rĩu ningĩ nĩ arakĩenda kanyamũ kanini. Ithĩ ndũgũkĩona. Yes. Gũkorwo hena ka problem kau na andũ arĩa makĩaragia ũhoro wa Ngai mũno rĩu ona nĩ makĩagĩra authority. Tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ ta rĩu ona arĩa makũhunjagĩria ũngĩmoria kwĩ mũhunjia ũngĩ ũrĩa ũmũrie hĩndĩ ya Pentecost. Tũrarĩ kĩhinda gĩa Pentecost. In fact Sunday ya irarĩ Sunday ya Pentecost. It was 50 days after Jesu atigire atũmwo ake nĩ ageka atĩa nĩ akamahe Roho Mũtheru. Na ihinda rĩu nĩrĩo tũracelebrate gũcoka gwake kwa Roho Mũtheru. Kwĩ mũhunjia ũhunjĩtie ihinda iraya mũno no ngĩmũria andũ arĩa mahonokire mũthenya ũcio ndoĩ nĩ igana. Yes. Hajui walikuwa wangapi. Kwĩ mũhunjia rĩu ũrĩa ningĩ ũmũrie ta maũndũ marĩa tũrahunjagĩrio ũmũrie hĩndĩ ya Mutha aharũrũka kuma kĩrĩma-inĩ akuĩte maathani na agĩkora ciana cia Isiraeli nĩ ciakĩte njaũ yarĩ ya thahabu ĩrĩa mahoyaga. Ũmũrie Ngai oragire andũ aigana hĩndĩ ĩyo ndoĩ. Ona ũmũrie njaũ ĩno ya thahabu na andũ aya marĩ werũ-inĩ rĩ thahabu ĩno andũ aya marutĩte kũ. Ũtikĩrĩ handũ Biblia yugaga nĩ menjaga thahabu nĩgetha matuĩke nĩ megwaka kĩ. Nĩ megwaka mũhianano. Ndoĩ na mũndũ ũcio no kũhunjagĩria. No mũtungatĩri ndakorwo na time na kĩrĩkanĩro. Ndakorwo na time na kĩrĩkanĩro. Nĩ arĩcoka akorwo amenye nĩ arĩ injiri ĩrĩa rĩgũtha rĩ. No akaraini kamwe gatakorwo amenyete atĩrĩrĩ karĩtio ũguo nĩkĩ. Na ndakũrio ũngĩenda gũthoma kĩrĩkanĩro wega ũthomaga raini ũgacoka na thutha na ũgacoka ũgathiĩ na mbere. Yes. Anyita. No tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na time ona ndangĩona time tondũ rĩu nĩ mũrevi wa kawaida rĩ. Kana nĩ hihi nĩ mũndũ wa here and there nĩ mũndũ ũkoraga mũndũ ũcio by the way nĩ mũhunjia waku no arĩ agwo biacara-inĩ. Yes. Time ya kĩrĩkanĩro no kĩrikagwo nĩ rĩ arakĩendia mĩgũnda kana nĩ arekanga atĩa na nĩ mũhunjia. Nĩ aramenya atĩ raini ĩrĩa arĩhutia ũkarigwo atĩrĩrĩ time yake ya gũthoma maandĩko rĩ ũngĩmũrie ndathani na kora marĩa ndoĩ. Yes. Hajui. Ũmũrie akani wa karĩmi arĩu ndoĩ. So many things. Na mũndũ ũcio nĩwe you know tarĩ ũngĩenda gũkorwo wĩ authority wa Gĩkũyũ rĩ wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ tondũ tuonaga andũ metagwo wa Kĩgoci wa Waimĩri na arĩa angĩ rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wacira wa Kĩboi. Wa Kĩboi. Yes. Ũkorwo wĩna authority no nginya ũkorwo nĩ spendete time mũno. Yes. No gĩkaga uchunguzi no tuĩri. So ũngĩenda gũkorwo atĩ wĩna authority ya kĩrĩkanĩro then you must be reading the Bible. Yes. No nĩ ũrakora Kenya no tondũ andũ aingĩ nĩ matuĩkire mĩkora nĩ ũkoraga atĩ they don't. No ũcio nĩwe ũra expect atĩ akũhunjĩria kĩrĩkanĩro nĩgetha ũhote kũmenya Ngai wega. No ngĩmũria ciũria nyingĩ ciĩgamaine na Biblia ona nĩ akũragia hakoragwo Bible-inĩ handũ hau
Nĩ amenyaga athi aria akwaria horo wa maheni kana akwa topic ta ya maheni agetha karaini kama akaria horo wako maturagio nĩ kĩrĩa ndakuria especially when you are preaching the prosperity gospel iyo no woe karaini na andũ aitũ no nĩ marege gũthoma kĩrĩkanĩro you'll never know. Na they take advantage. Yes. Matikaga advantage. You have to read maybe a whole chapter. Kwe hado of course fatara uthoma a whole chapter nige thomenye uria Biblia irauga. Na ni kuri hado fatara tu uthoma chapter 2 kana 3. Nige thonyita rugano ruko. Rugano ru no mundu akakwera tu akakiria ga story hau. Agu ike iguru nako tondu ndari time. Ni kuri andu matari time. Matire time ndathomire. Tondu tariu ngikora okoneta nita afya ndi ukora mundu cia thomire athomete hakuhi miaka 10 na kindu agithomera ofia andu amathia thukuru cia theology mundu cia thomete kihinda ni athiete agathoma tondu it is the study of the Bible ni urageria kumi study uyu wachomoka na ko waitiririo maguta nganu mana kuri nditiguo nothing unaona na niwe ufuatite umumete thutha ukoraga tu worirwo tu ni maundu na irathimo cia Ngai titondu wa kire titondu ati okorwo ati Ngai ni aguthuire akuchuki ni uri orumireire akuchuki na ndagurire ngenda guthie Nyeri thaici ugera guthie Nyeri wera mundu ni tuthie Nyeri kwa mundu kunyita na Westland no ariumira Nyeri no ne ukorwe mundu muno gutake Ria kugambia nginya na Ikuru. Aithitiguo. Regetha ricoka wa nginya Nyahururu. Athire Nyahururu. Arurukiire na kuria kiria. Kieni. Yes. Regetha kawa hundu kagiuke ki. Nyeri. Na he uria nake ukubuata ki. Thika road. Uri no wega tondu nikiuga ndakwenda na nikio urona Saitani na wira muhuthu muno. Saitani na kaya conversion. Saitani ala convert. Saitani akonvataga Saitani akonvataga ukagua ndaregetho menye akonvataga wamba ukagua ati we left church not God abagiriria hau abagiriria hau abagiriria hau tondu ona ni rathie kuria wona wathie ukaigua nduraihuririrwo tondu nake ona waguo ukorwo agikuihuririria na guthomithie no nyite na wike ati no understand ri nake ri ni empty debe wanyita hari agikuga tondu he is got nothing ona ukaigua noko ni we withomeire na witaurire ni ungigeire no ta ukumune nene gukira uguo arakwira haria mugere maundu na ucoka Saitani nake akirehe comedy thini wa kanitha waka wahunjia kiugo kiria kiagiriire twe kugutha comedy Saitani arehire comedy thini wa kanitha na ni amenyaga andu maugaga ucio mutuganire muboeku ucio kanitha ndigacoka ringi nginya ugacoka ni ugucunga ai by the way ucungaga tubukati ucio ni muboeku Tugateri muboeku na gwito mundu inoka gomite mbaru ni tondu ni comedy muthia comedy ona kama mungetha ka gym amuthondekere zo iria ciake cia comedy ikiundu kia muthemba ucio Saitani amenyire wega muno position ile kama ona hedi muigai oritia koriete waingirire ku ukiheria gite kia muhunjia ukiiga giaku Rĩu kĩndũ kĩa mbere ambire akeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩiga gĩake akĩrehe itherũ rĩkoragwo rĩrĩ ingĩ mũno nyũmba-inĩ ya Ngai itherũ rĩingĩ piũ rĩrĩa rĩkoragwo thĩinĩ na nĩ ngũcia nĩ ũrĩonaga na ũkakara na ũmachachari wĩho na ndũĩ iria wonaga kanitha-inĩ by then gwakinyire handũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtanwo kĩndũ kuona akĩrehe maũndũ macio tondũ nĩ aigire gĩtĩ gĩake agĩcoka akiuma hau kanitha iria rĩu ihunjagia na kĩhoto na ũmarĩ na kiugo kĩa Ngai rĩ ahunjia cia gĩtigĩrĩra nao arĩa maramathikĩrĩria maraigua they are boring wanyita maigua nĩ boring makĩandĩka hau makiuga atĩrĩrĩ we left church not God Saitani akaiga another win another win so mwana nĩ amenyere na kone njuga kona ũhote tu wĩthomere tu maandĩko rĩ Ngai ndangĩkorwo atĩ akũhithĩte atĩ maandĩko na nĩ arenda ũthiĩ gwake atĩ amahithĩte atĩ ũrabatara tu mũndũ gũgũtaũrĩra o handũ na nĩ arenda ũthiĩ gwake onake twagĩkorwo akĩrĩ Ngai very unfair arenda ũthome maandĩko make na ndarareka understand no you can understand no rĩu
itharå rä na comedy rä arehirwo kanitha-inä rä nĩkorwo rĩmwe igũrũ mũno nĩ ũthikagĩrĩria kwĩnaga ũngĩikara ũguo woe remote rĩmwe TV-inĩ ũmĩthiĩ through thekaga kagwa rĩu ona ndũbataraga kuona wa mũico ũrĩa ndaiguĩte nĩ ũrĩa wanjĩrire hutie TV na hutie harĩa harandura ũcio ngĩmwĩtigĩra TV yakwa araingĩrĩria kĩrĩa hau upako araũingĩrĩria TV yakwa arahutia harĩa hekatĩa arandura haha kĩanda rĩ akwĩra na ũgĩikia kĩndũ namba-inĩ ĩyo kĩanda akiuga naho rĩ ĩkũingĩra irima no nginya tige guoya agĩithĩrĩria nĩ wacaki ndagĩthĩkanirie